identify that we nikufiki urafiki no ndingikwira nikufiki ngamwira atiriri ona nigumenyerera akenyo gya pana ndogita kindu kingimwika ngamuhe mai take in a lot of water in fact tomorrow tamka ukisikia poa na okay bullying shiko thini wa masukuru na bullying si actually ciana ya bullying ciana like everybody is bullying who but bullying tugucoka haria kiambiriria bullying yukaga ndiki tondu wa kindu gitagwo self centeredness ni ndeyenda muno niki gituma Matron ere mwana ena maitho manene kana ena maitho manini watchman wa kihingo-ini ririkana ndi mundu wina maratathi na ndi mundu muthomu ndandikwo watchman wa kihingo-ini cukuru ndiendaga kugweta cukuru no ikiambu ni airitu kuhinguraga mirango andu makiingira na makiuma na ni ndarutire wira ucio kwa ihinda ria mieri 8 rucini rwega ni araho miega waini mwega o haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri o ringi ino ni tabarira ya kumiriria show jitagwo Sadi Muigai muthe ni ndoka ndinoka de wiki ni tondu ni hari na mugeni wa jerera mugeni yo aranjira ni Matron wira wake akoragwo Matron na ni aurutite kwa ihinda iraihu na ni uguo eha nigetha atu experience na nigetha hote gutara ciari na hote gutara ona ciana citu iria twaraga boarding schools koguo ikaro hau nigetha turehere kiria nakio karibuni sana karibu sana guko komereria show o ndenda ugeithia ndoya mere maritwa maku nigetha ugitutari yes maritwa makwa njitagwo Virginia wa maitha wa Ngugi ndi muciari njiarirwo itura ria Nyandarua ngarererwo kuo no ngathomera Kiambu ngahika Kiambu ngagia twana twakwa Kiambu na ngarutira wira mostly Kiambu macukuru matiganite otoguo mwaigua ndi Matron wa cukuru both primary nirutite wira primary na secondary school settings na ndenda kwaria experience yakwa ya gukorwo ngiruta wira field-ini ya githomo ndita muciari mureri wa ciana nyingi muno na challenges iria ikoragwo kuo mathina maria tugeragira mathina maria ciana citu igeragira ona anxiety iria ciari makoragwo nayo hindi ya matuma ciana cia boarding schools and especially girl child tondu ndutaga wira mostly na girl child ona gutika ni ngoretwo na opportunity njega muno ngaruta ina mixed school kuguo ngakorwo ngitungatira ciana cia both gender tutana kinya hau ri ni ungiatura nigetha wambiririe wira uyu ri kana wewe wina passion kuruta wira uyu ri hi wambirie ni hakinyire kana hi ni mathomo maku warikia mathomo hau niho wambiririe asha wathiria atia ndiambiririe ndarikia mathomo o wira wa Matron ndacokire kuruta ona njigaikarite ngahika na ngagia twana twakwa na ngaturerarera no ndathomeire cukuru itagwo Loreto Kiambu kuma form 1 kinya form 4 kuma Loreto ni ndacokire ngithii Nyeri ngithoma college itagwo St. Teresa's Commercial College Nyeri itura ria Mathari kuma hau ni ndacokire ngicoka Kiambu ndarikia college na ngiruta wira kambuni tiganite ndi ta secretary ngicoka ngiona muthuri ngihika ndakihika ri ngigia twana twakwa ngiturera riu ni ndambire gutiga kwandikwo wira ngituika mundu wa kurera twana no ngirera twana twakwa ri ni nderoragira airitu uria mandikagwo wira tondu ni ndari na experience ya my sister in law wandikaga airitu magithiaga no ngwiciria passion yakwa yoimire hau muthenya umwe ni ndathire gwake ngikora uria aratwarithia tuiritu twatwa wira ngimwira haria hitagiria ngimwana na tuiritu tutwandikaga ni tunini muno ukwenda wandike mundu at least uthiathietie miaka nigetha mahote ku blend riu ngono uria aratuhura nie ni nditha kaigua tha ngarigwa ati niki kirathoma uria twana twene ona riu ri passion iyo ri yakwa yambiririe gukura kwenda kurera ciana ciene
hamwe na ciakwa koguo toiretu tu twahurwo ri turagira ku turagira kuri nie tondu ni mona nie ndĩramaiguira tha ndacokire ngiuma hau hindi yo no maundu ma mucie matumite githi kwa my sister in law gicoka gwakwa na ngiambiriria riu gwetha wira mahinda maritu ha muno ri ni ndagire wira ndarutire wira maundu sitagwa setup citiganite na ngikora ni tondu boria muturire wa didikite tondu ni rugano ruraihu muno ndingirutariria haha ngikora ndandikwo watchman wa kihingo-ini ririkana ndi mundu wina maratathi na ndi mundu muthomu ndandikwo watchman wa kihingo-ini cukuru ndiendaga kugweta cukuru no ikiambu ni airitu kuhinguraga mirango andu makiingira na makiuma na ni ndarutire wira ucio kwa ihinda ria mieri 8 no mweri-ini wakwa wa 7 ri ndi wira-ini ucio ri ni ndacemanirie na sister wari muhindi sister wari mwega muno Catholic nani wari mwega muno ni okaga ku na koima no tutiakoragwo tukiaraniria ndamuhinguragira kaingira na koima muthenya umwe ri kwa hinya wa Ngai ri sister agiuka agikora headmistress ndari kuo koguo akirugama akinjuria ati akihura thimu akiru headmistress ni umire akihurira akinjuria atiriri headmistress umire thaa cigana ngimutariria no anjira atiriri ndeguikara ndimweterere in the next 45 minutes koguo ni ri ngimuhe gati wau gate-ini na tukiambiria conversation na sister tukiaria ri niguo igwire aji ni ri twaragia githungu tondu ni muhindi niguo anjuririe atiriri na we kawe muthomu unfortunately thina wa society turi twitikitie andu aria me kihingo-ini matikoragwo mari athomu kana andu aria mararuta mawira maya monekaga but we forget kwe mundu wi hau tondu ndari no ndu ngi ni muthomu ina maratathi no ndangikara nyumba na ndaracagura wira na koro ithuothe twi managers kana tukire tukire ma-CEOs no ngihinguraga gate gutiri riu ri tukiaria na sister ri ngikimwira ndi muthomu ngimwira reko yakwa ya githomo na ndoma Nyeri Mathari ri ndacoka Kiambu ri ni ndekire gakosi ka psychology ndigetaga gakosi tondu ndiathomire muno no ni ndekire human psychology guidance and counseling for 1 year koguo ri na ni ndari na ndi certificate riu ngikimwira reko yakwa ya githomo aria thomete ni njikite secretary ni njikite psychology uguo ngikimwonia akijira rucio akijira muthenya muna uka na maratathi koguo rucio ndokire na maratathi ngimaiga ha bobothi yakiria maratathi makwa ni ngimaiga hau ni karire wiki ngigire agicoka agiuka akijira ni waririka ndakwirie maratathi waniwe wandirikanirie by the way ngimura sister ni ndokire na mo ngikimwonia maratathi akijira na riu mari wina githomo giki giothe niki ureka gate-ini ngimura ni kwaga we akijira ni arambiriria cukuru hau niho wira wakwa Matron wambiririe ni arambiriria cukuru thutha wa mweri umwe wathiraga na nikiari na mihango ya gutinda agiuka kundarutaga wira na riu ri ndari na Matron na kuligana noguo twaria nake ri ni arona atiriri ni anga no njikare na twana ngimwira ndi ndaruta wira wa Matron ni hindi kwambiriria no ni nguhe trial tugigithie nake akitukiambiriria cukuru. I was among the pioneers a cukuru iyo na it is doing very well up to today na ngiambiriria kwamukira Ciana ndi Matron ndikana kana ka mbere ndakamukiririe thainya na ndagika 15 no migwete kwi muthenya wa no migwete etagwo St. Anne's Kairi Gatundo North. Okay, that was my starting point. Ngiambiriria Kairi ngiambiriria kurera twana tutiokire twana tuingi because it was a new school. Twambia kindergarten form 1 form 1 okay. Mabiri it's a private school koguo mabiririe form 1 ciana 40 ngirera twana tutari twakwa. I don't know where I got that passion from. Ngiambiriria riu kwenda wira wa Matron na ngiona ndi kwenda wira ungi because I'm interacting with these young ones like they are my own. Ngituika mamu wao ngimadapt tondu wira wa Matron ri uadaptaga ciana ciene ugacitua ciaku for a period of
ihinda rĩrĩa ũgũikara nao. Nĩ tuge for example Iria mũciari ikaraga na mwana wake thikũ nini mũno. No mwana Matron aikaraga na mwana wa mũciari ũcio thikũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwaka. Koguo wadaptaga mwana ũcio ukamutua waku. Na rĩu challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ wa adapt ciana icio na ciana icio ciumĩte from different backgrounds. Different setups, different religion, makorete me undu mutiganite muno. Koguo andu acio wa marehe harĩ we no nginya umenye uri kumahandle. Na no nginya matue kindu giki. Riu hau niho riri. Kanyamu gaka ndakwiraga kosi ndekire ri kandeithirie. Iyo ni kothi. Tiga kosi. Ya ndeithirie ngiona atiriri. Ni ndirahota ku associate na mwana muremi, mwana mwathiki, mwana utaheaga andu gitio. Na othe ndamarehe hakuhĩ na niri magacenjia. Ngĩruta wĩra Kairi mĩaka 4 St. Anne's. Nĩ ũndũ wa mũrutĩre wakwa wa wĩra rĩ na nĩ wega na sister ndagakĩone ũrĩa gwathire rĩ. Ĩkũigua Gĩkũyũ. Mũciari ũmwe rĩ wa St. Anne's rĩ arĩ na mwana cukuru wiki. Na mwana wake nĩ kũrĩkia arĩkagia akĩnjĩra niĩ ndigũgũtiga ni tondu niĩ ndĩ board of director thukuru ĩna ĩtagwo Kagui nĩ ngũthiĩ nawe Kagui girls ngũthiĩ nawe kũu ni ndekora rĩu rĩ twathiĩ rĩ ndathiĩ Kagui rĩ ngĩrega kũfit ndarĩa kũfit Kagui nĩkĩ tondu Matron nĩ ndakora rĩ no nginya tũrute wĩra tũrĩ erĩ nĩ kĩongo kĩmwe rĩu nĩ twakoraindire mũno we corrected so much ngĩona atĩrĩrĩ tutira brand idea ĩrĩa ndĩrarehe rĩ nataoka kũmũthũkĩria idea ĩrĩa ndĩrarehe rĩ niĩ yakwa nĩ yagũrwo mũno tunaona ngĩona nĩ tũrakoraindie ona ndikarire ngiuma rĩu ndauma rĩ nĩguo ndonire atĩrĩrĩ ndathire ngikara thĩ ngĩka kamũcemanio ngĩambĩrĩria kwandĩka maũndũ ma who is a matron. What is a matron supposed to do? What is a matron supposed to? Matron agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra atĩa? Matron agĩrĩirwo nĩ gũkorwo eu na matron agĩrĩirwo nĩ gũkuo atĩa? Tũgĩcemania rĩu na madam ũrĩa wanyandĩkire wĩra thutha wa ndaremwo kũu. Ngĩmũtarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ũrute wĩra primary. Ngĩmwĩra ona rĩciria rĩakwa nĩrĩo ndĩnarĩo nona tũtũ rĩu tũrarera nĩgetha mathiĩ secondary school ndĩmarere ngĩmonagia nĩkĩ mara expect gũkora kũrĩa tondũ niĩ ndigũthiĩ nao rĩ kũrĩa mathiĩ rĩ mara expect gũkora atĩa. That is where I worked as a primary school matron. And it was a beautiful experience. Tondũ rĩu rĩ twana tũtũra to prepare. You're preparing them for the future. Ate wewe wana wathi form 1 this is how you're going to behave yourself. Nĩguo gwĩkua, nĩguo ũkũrelate na matron waku, nĩguo ũkũrelate na mwalimu waku, nĩguo ũkũrelate na kĩ na andũ arĩa othe ũkũrelate na ciana iria ingĩ. Tondũ we rĩ wathiĩ thukuru wĩka part kamwe ga Kenya. Tupati tu tũngĩ twa Kenya rĩ twana tu tũngĩ twa from different parts of Kenya rĩ no nginya tũtuĩke to your sisters, to your brothers if you're going to a boarding mixed school. Aiko rathi cukuru ya airĩtu rĩ no nginya accommodate tũirĩtu tũrĩa tũngĩ from all corners of the country or even outside. Akorwo wĩka he ũguo hau nĩho ndarutĩire wĩra boarding school ya both boys and girls as the senior matron na mũndũ wa kũrora ndarĩ tondũ yarĩ thukuru nene wa kũrora andũ arĩa angĩ othe marĩ rungu rwakwa. And now that became my breaking point. Tondũ rĩu hau niho ndonire mathĩna marĩa hau niho ũrathoma internet ciana nĩ ikuĩrĩire thukuru kana nĩ karwarĩire thukuru nĩ gakua. My first question nĩ koragwo atĩrĩrĩ thukuru ĩyo ĩna matron. Haya mwana nĩ anyuire bangi nĩ aingatwo cukuru. Mwana nĩ ethecire na ndawa nĩ aingatwo cukuru. Cukuru ĩyo ĩna matron. Nĩgwĩciria nĩrĩ. Gũtirĩ matron. Mũndũ ũrĩa wĩkuo rĩ mũndũ ũrĩa wĩkuo rĩ ti matron nĩ mũtumia ũrathũkũma.
na matron ndo aiko kwa mutumia urathukuma wagiro ni yes at the end of the day we need money tondu ni cio tugitumaga tugitugethe wira but wagiro ni ukorwo wi nyina watu ana icio you replace the mother you replace the dad tondu ni akunengira mwana na ni inuka you are answerable 100% kwe muciari ucio kwe head teacher na kwe mwarimu na kwe mwana uyu and that iyo riu niyo ikoragwo important brain otoria mwana waku akirwara ni ramenya ena FIFA mwana akirwara na kwena ka character funny exactly nifatie kumenya all these children are yours yes ciana ici ni ciaku kana wena ciana ngiri imwe kana wena twana twiri ciana icio ciothe wagirwo ni gucienda na wendo ucio Matron aingi matihotaga tondu ni I interact with a lot of them juria niki matahotaga tondu Matron athire gwetha wira wa guthukuma Matron ri eko oneke kwina Matron she's for over 40 but most of the schools mali recommend over 40 Matron no ciori ndari mawendo wa mwana Matron yo ciori ndie ndiuira ikiuga Matron yo ciori ndari na passion yes eko muthenya uire koguo na mwana orwarire ndoi mwana ohurirwo ni mwarimu unfairly ndoi mwana oherithirio unfairly ndoi na Matron yako awirwo ni gukorwo go between hindi ria mwana ucio moko-ini makwa toria hihi for example ndio kana ni gukoragwo thiko ici ri urithie twariragwo ri mami witu ri iwe wari go between ya ithui na baba neguo ingiendie kindu kwi baba ri ndagiraga kwi mami amira mama ni ndenda karamu akira baba hebia ngurire mwana karamu ndio ka thaici niguo kuri but nake Matron agirwo gukorwo go between ya mwana uyu na mwarimu if a child is treated unfairly Matron akorwo kurugama hau acokiri mwarimu acokiri Matron kiuria niki wajikira mwana uyu guo nani unfair tondu ni ndatriniria arutani atiriri aria ndanaruta wira nao ni ndoka ndi nyina wa ciana ici koguo kindu giothe mwana uyu ariendaga come through me na ni ndirenda wikire mwana I will go through you mwana hitia reke tuikare thi twarie na ni ndakoragwo ona sentence ona no makwire hihi aria magiririkana ndakoragwo ndi among the team ya guidance and counseling tondu ni ndiramenya kire mwana aragerera koguo na mwarimu akiona ta mwana ara misbehave kana reka kaundu ri ni mambaga kunjuria Matron he kindu wonete thiini wa mwana uyu tugaikara thi tuka discuss and it became a very beautiful community send anse gitwika cukuru kenu ni ndikanaga ndoma ndare mo ni guikara kiria mutuku agwe cukuru ndathire kuruta wira ndarutire miaka iri ni kwendire kugomu mendire gucina cukuru menda gucina cukuru ri tondu ni ndathi handu ciana icio ndicitua my best friends no ngienda kuhotana mbara ya teenage matuara taku they became my friends they become my friends even now na kuria ndiaruta wira thaici they are my best friends although now I'm not ndiaruta wira ta Matron is far although I'm still a Matron but ndiaruta wira wa Matron thaici tondu na ndirakoma cukuru ukienda kugomo no andu aya tondu ni arata akwa ri ni mani involve can you imagine aria mathondekete mugomo ri ni maraiga ndikerwo no ri majority ni arata makaiga hapana acha tuulize Matron akituambia tuendelee akituambia tusiendelee atatuambia why my candidate na deputy makaanda kwa na disagreement ya leadership giki kama prefect ni marayo powers nyingi agatia kugo no kuhoteteke migoma mingi kana cukuru ingi icinagwo angikorwo wi murata wa ciana either no mutwike kindu kimwe no mwari ruthiomi rumwe na muorganize na mashine riu ri cukuru yari cino sadi utuku na nithio ni makoragwo na entertainment Saturday hwaini tu entertainment wega na ni ndathire ciana ciakwa ni ndahoria matawa na ni twakoma niri wira wa Matron ri Matron majohere tu tondu ndwagirwo ni gukoma in fact ni ndakomaga muthenya ni ndakomaga muthenya in fact I was getting my nap every day kuma thaa ithano it was my free time to sleep until after lunch so no nginya ikare ugithia round ukiroraga twana twaku
Niĩ ngĩtigĩra ndahoria matawa Saturday night na tũgĩgĩthiĩ toro. Njikarĩte ũguo rĩ ndahoyaga ibuku ngambia gũthoma kana ngahingũria TV ngerorera movie. Ngĩigua mũrango wakwa wa gũthagũthwo ũkĩhingũra. Ũkĩingira tũirĩtu tũtatũ. Makĩnjũria Matron, sorry to wake you up. I'm not even sleeping. Can we have a talk? Yes, karibuni. Nyumba yakwa ihũraga twana. Nyumba ya Matron, it's a free house. Na toria bedroom yako twana twaku no. Makĩingira tũkĩingira magĩkĩra rĩrĩ wakwa. Makĩnjĩra Matron, rũciũ nĩ gũgacinwo thukuru. Tũrenda twĩre kana nĩ wega kana ti wega. Can you imagine? Children are so naive, let me tell you. Ngĩmoria atĩ ngĩambia gũtheka. Ngĩmera atĩrĩrĩ, oh, come give me a hug. Rĩu ngĩtũhagi tuothe. Ngĩtoria atĩrĩrĩ, what are you telling me? Cukuru rĩ mũragĩcina cukuru nĩkĩ? Cukuru ya mũria kĩagĩcinwo nĩkĩ? Rĩu makĩambia kũrehe mateta marĩa mageragĩra. Tuna tũkũrie twĩre kana nĩ wega. Na nĩ gũtũtũmwo twatũmwo tondũ tũtikĩagĩũka ithuothe. Ngĩmera rĩu rĩ tũtigũcina cukuru. Tondũ twacina cukuru tũrigĩthomagĩra kũ. Tũkũinũka ithuothe nginya niĩ mũnyendete ũguo rĩ njage wĩra. Rĩu koguo tũgwĩka ũguo tũikare thĩ. Rũciũ mũthenya rĩ twauma kanitha rĩ tũkagĩa na kamũcema. Ũthiĩ mere atĩrĩrĩ ndamera niĩ ndinarega macine thukuru. No mbere ya macine rĩ tũgĩe na mũcema. Tũgĩe na mũcemanio twauma kanitha. That is what we did. Tũkĩgĩa na kamũcemanio tũkĩaranĩria. I listened to them. Ngĩandĩkaga ndũkana maignore. Ngĩandĩkaga andũ ajire kũmakemera cukuru kĩngĩ. Ngĩandĩkaga ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ ndona mathĩna na nĩ mathĩna manyu nĩ genuine na ndamathikĩrĩria. Ndikwenda mũcine thukuru ũmũthĩ tondũ yacinagwo Sunday ũtukũ. Ndikwenda mũcine thukuru ũmũthĩ na niĩ ndinamũgiria mũcine. I'm reasoning with them. Ndamwĩra atĩrĩrĩ na maũndũ maya mothe twandĩka mũhe thikũ cigana. Njikare thĩ na management twarie nao ndimere na ndigũkĩmera nĩ mũracinaga thukuru tondũ rĩu nĩ mũgũkĩpanishwo. No nĩ ngũmera atĩ mũtiri ake nĩ mũrĩ araka na niĩ thutha wa thikũ ithatũ rĩ njũke ndĩmwĩre kana nĩ tũgũcina thukuru kana tũtigũcina thukuru. Can you imagine? I went and sat down with the deputy. Tũgĩkĩaria agĩtari das tũkĩaria prefect yothe tũgĩthiĩ kwĩ head teacher tũkĩaria and that was settled. Mathĩna ma mothe magĩtuĩka address. Ona mũthĩ thukuru ndĩrĩ acidwo no ndameraga no tũgũci principal mararĩ nĩ megũcina. No ndameraga no tũgũci no mwambe muhe time because you have to reason with these students. They are teenagers, most of them are teenagers. Ũgwĩka atĩa no nginya mathikĩrĩrie na ũingĩre kĩratu-inĩ kĩao. No ndũngĩhota kũingĩra kĩratu-inĩ kĩao angĩkorwo ciana icio ti arata aku. Ndũngĩkorwo wĩ matron mwega kana ũkwendwo nĩ ciana angĩkorwo we ũrũgamaga mũrango-inĩ wa ndomu na mũcinga ta mũthigari. Atĩ mwana ũrĩa atinda akĩhũrwo nĩ mwarimũ kĩrathi atinda akĩheo punishment. Ena stress ciake nĩ aramisi mũciĩ ena homesickness nawe agĩũka ndomu nawe wanjanie nake. Wagĩrĩirwo nĩ mwana ũcio agũkore hau niĩ mangoraga ndomu ndĩmetereire and I used to give them a hug. Each one of them. Karibuni nyumbani. How was your day? Poleni kwa kazi. It will be well. Umeanguka mtihani, don't worry. Utapita kesho. Ciana icio ugacionia. Nĩ tũthiĩ tũkahũre nguo, nĩ tũthiĩ tũgethambe, ngahũra nao nguo, ngamarora makĩara marĩrĩ you know, integrate nao. Koguo mwana ũcio gũtirĩ kaũndũ agakũhitha ona kaigana. Ona araigwe mũciĩ. Alionaga kathĩna nĩ mahĩtania na mwarimũ ihenya kwĩ Matron. Imagine Matron rĩu mwarimũ sasa nona agoka na niĩ ngamuonia atĩrĩrĩ haha nĩwe wĩhirie. Angĩkorwo mwarimũ nĩ agwĩkire ũũ we nĩwe wĩhirie haha. No rĩu rĩ angĩkorwo ndwĩhirie rĩ nĩ ngwaria na mwarimũ. So I became a go between. Na niĩ nĩ ndikana the same school yendaga gũcinwo. Ndathi yarĩ ciana ciarĩ nda niĩ nĩ nyendaga kũgana tũmaũndũ tũ achievement tũrĩa ndaachivire ciarĩ ndalo mũno ũkona ciana ici ciĩna kĩeha ti ngenu ciĩna stress but after 2 weeks the same deputy who is now my best friend akĩnjĩra atĩrĩrĩ what kind of a human being are you? Kĩrigo
question. What kind of a question is that one? Is there a problem? Akijira atiri no. Dida kumenya atiri ni sparko iriku. At everybody in this school is smiling, the teachers are smiling, the children are smiling. Niki giki wekaga gemwira ni dio, you are so infectious. Ni dio. No, you give life. Baya no tomo. And that is what is supposed to happen. Ukorago kuna atiriri matron riri nigetha mwana arware akinye ni akua ari atuiguage mwana akuirire ndo atia akinyire atia hau niki ani mwana uraigua mwana akirutharuka iri tukangi kiariga gukua na athi kane kwino uririkane na kangi kakwire na ikuru cukuru icio mundu ndakenda ukigweta ni ndeyura ndaigua kinya gwithithimuku ogiobuka othiku umenye what is the problem kego kamata ni maku tondu mwana akirwara ni ndameraga categorically we are human beings and we have blood running through our veins koguo ni urirwara don't keep quiet onako ni mutu urakuria cukuru we ina nurse mbogere kwi matron njukirire ngigua gona matron ni ndirari thibitari ri neci nicio dawa yes nicio ndiraheirwo nigetha riri ukorwo na ukifollow up o mwana ati mwana ucio igakinyanie gukua we ni uroi na ni uroete ikinya ati ona head teacher akiuga mwana onde gutwarwo thibitari we ni weyeheretie ho no kuiga ni ndaheana rutha mwana thi thibitari tondu ti mwega riu makirega kuya makinya mao ri we wi matro ni wikiro ya kwagirire no ukoraga atiri matro ni angiona matiwe ka kwi mundu murwaru riu ri hau ni ho ndenda kwenda itena aciari ngamera atiriri watwara mwana waku boarding tuma urata na matro na ndirigo tume urata umuheage mbia tondu the moment wa muhe mbia nake muciari uri utana muhe mbia kana gake ni kumistrito follow up mwana waku na matro interactaga nake nigetha riri agakwiraga mwana waku uri ndaraigua wega mwana waku uri ndiramenya karaimire mucie murakaru iyo niyo conversation ni ndakoragwo nayo na aciari and me my parents can come and here and testify ndiri ndahitania ona muciari na I have dealt with so many parents na ndiri ndahitania na muciari no umwe tondu wa mbere kindu ndaugire ni ndiko ya ciriki ya mundu ati we Sandy ni woka wajira atiriri ndorera kairiti gwakwa ni ndikurihaga ngiri mweri no na haurai nake uyu utarahe ngiri mweri no na haurai ga ndukwenda ku bribe tukunyitirira hanini tu ni tugucokereria nigetha waririe muciari ucio okuri ati maugaga he ni ku bribe mwana wakwa korwo ni we urarorwo wega gukira acio koguo ni tukwenderea mwiroreri wa Meridia Show ni twacokereria idaritari kuraya Meridia yo korekia rugendo Meridia yo kohotana utiraire ohanini gokie weyonere mwiroreri wa Meridia Show ni twacokereria na bado turenderea na rugano tutigane rugano ni mataro turaheo ni Matron na turenda atwire atiriri he kaundu kugaga na atako twe kaundu kauga kugaga ri ni turamuria na njira gitio muno we ta subscribe ite goko Meridia Show kaindiri duso na ni tukenete muno ni support yaku ni undu wari ametikirite go subscribe twe ngirinya tuthi oguo tukinya ngiri 10 tuthi oguo na Ngai witu ni egutwika wega itwothe koguo Virginia he undu kugaga he muciari ukaga na expectation ya ati if ndanengera Matron ni 200 kana 500 mwana wakwa ni ukorwe so special exactly muciari ucio tari ona cia kuheana uthiaga atiriri muciari ule waheana kindu ri mwana wake ni eherio kando koguo ni arutwo thiini wa society no ya wendo uria Matron ni kuheana thiini wa community yo ya boarding eheria mwana uyu amucomora wendo-ini uyu wari angi amutwa special koguo ri kathuiti kega kaririagwo no ni mwana uyu wendo muingi uriheagwo mwana uyu ina waya matana heana ni au riu hau niho wonaga atiriri mwana uyu wendwo muno ri ni etira ri angi ni ona ni ndi mwana wa Matron ndika Matron ni ambiriria ku develop rumena na ni ambiriria kuona tari thu ya society kana ya community ingi
koguo ri Matron ndagirwo ni gukorwo mundu wina tama ya bia ya kuya mahaki na riu nigwenda nao kwariria ona korwo no turoiga ndagirwo ni gukorwo na tama na ni mari no gwariria andikani hey Matron tubesa twegega mari hey wega nigetha marore ciana ici wega tondu Matron ni agireka kurigwo wega ri ni arithaga tubesa twakando nako angikorwo iyo ti passion yake no mundu wina passion ri ni endaga tu Ngai akamuririkanaga. The other thing I want to address ni uhoro wa the same idea ya Wendo ni kwenda kumirehe bati na njireki aciari tuyuria atiriri tondu na ni ndikiri omuciari niki kiratuma waganu uingire thini wa boarding school situ kwina mawaganu maingi marathi na mbere kwina lesbianism kwina gayism kwina kunywa fagi kwina maundu maingi muno marathi na mbere moru ini moi maundu maya no tuhote kumanina tugikorwo twina andu aria magirire thini wa secondary school situ cia boarding setups angikorwo wina Matron mwega ukwenda ciana ciaku ciana cianyu ukumathikiriria ukuavati mekomote yo ndirauga ukuhota gutuika murata wa ciana icio matinginywa fagi matingiendia dawa tondu riri Matron ni ari identifyaga tuwaganu tu na ihenya muno tondu ni murata wa ciana iriku o icio ciana no cio ukaika muira Matron kuna mtu ameingia na kitu fulani ukona thika undu kau ni kamunyo na ihenya gatana therema riu ri Matron ni angiheo gitio ri nake ehe tondu it is two way o hau hata mari no we ni oi kwi Matron maigiragia kinya indo stagirire thini wa thukuru Matron ni ri ena access ya kugira indo nja no mwana ndai na access koguo Matron ni ri eguteka advantage ya kumenya twana tutu ina mbeca agathie kamagurira indo agoka makenie na tondu hani teenagers ri they get excited so fast kindu kiria kwasa kigiragio ri na ni mona mundu ngimarehagira ri niki gikugiria moe koguo na ni biashara ri riu egatuika riri Matron ni agatuika riri Matron riu ni biashara na ndakigura biashara njega itondu ti bairo wagurira mwana kana ifuku kana gacifu kana thogithi wamugurira ki indo cia kumuthukia wewe muciari ri ureciria mwana waku ni guthoma arathoma no mwana waku ni guthukana arathukana na arathukio nu ni mundu uria wihokete ati ni we nyina wa mwana uriku wa mwana ucio koguo hau niho ndire ndatiriri twiri aciari mamenye ciana ciao cimuko-ini na wandikani ri matriti Matron wega nigetha atige tama nake Matron we mwenyewe ri agie na passion ya wira ucio na menye wira ucio ni very challenging na wira ucio you answer to God ti wira ungi answer to human being tondu ni ndungihota kuriha Matron kengwire Matron ni arihagwo mbeca nini muno tondu ndanakiruta no ndungihota kumuriha Matron ni arihagwo ni Ngai tondu ni ona imagine waleherwo ciana ta 500 ciana icio 500 ri ciana icio citumite muciĩ umwe different tribes different backgrounds different setups no ni woka ni waneo na ciana icio no nginya ciende ucitungatire na undu uiganaine ndukienderere uyu na ndukamenderere uyu all the balance the oil balancing act ni ho Ngai aigagirira uria muciari wakwa araku appreciate it's okay uria taraku appreciate it is okay but it is not a must it is not a must ndukametu atiriri no nginya o appreciate wa appreciate ni wega it is fine but don't make it like in the nginya haya undu cio ngiri Matron amenyerere muno kiuria kiria akorio ni Ngai tondu ni wira wehokerwo ciana ciene wacitwarire direction iriku wasitwarire kunywa fagi kana wasitwarire mweno uyu kimwega Ngai ni agakuria kiuria koguo Matron akore mundu witigirite Ngai mundu muhoi mundu mwitikia na mundu teyendete tondu wimenaga ukeriga ti kwimena actually ukeriganirwo ukaembrace andu angi wina ciari urabatara kumenda aciari ciana ici wina ciana ici na wina arutani na andu aria othe mararuta wira thini wa thukuru iyo we ni we nyina wao Matron akoragwo tari ni maita magiretago mama shure uletwa mama shure niki everybody is under you wewe nyina wa andu othe koguo ri ni no nyende campaign iria ndirenda kwambiriria na ni thengio muno Sunday tondu ndiriamiambiriria show-ini yaku ni ya enlighten the society mamenye uria Matron agirwo gukorwo
nigetha mundu agituma mwana wake boarding school amenye amutiga moko-ini ma nyina mwega kana nyina muru. And I am praying and hoping Matron ni matuike enlightened. Niona no nyende atiriri kugie na kinya seminars mathie mathomithio the makaigwo hamwe. Matron akorwo ni region ina Matron magetwo maskuru mana magathomithio who is a matron. To mutumio uguo umire na nakuwa yo wira anegirwo ciana cigene acirori irima ati ona niwe urera ciana atiriri cina ithukuru no by the way cukuru nyingi cinagwo sandi reke ngwire Matron ni makoragwo moi but they don't care. Akoro Matron ti mwega ndekwirwo ni ekuhithwo akoro ndarendwo ni twana ni ekuhithwo ugakora atiriri yacinwe kuo onake kuhirira ku thiini ni ekuhia tondu riri cukuru nyingi ndutite wira ri nyumba ya Matron ni agirwo gukorwo indomu thiini nigetha ugahota kuthii ukiroraga ciana utuku na handu hangi ndiganirwo gukwira Matron ti mundu wa gukoma Matron ti mundu wa gukoma Matron ni mundu wa guikaraga akiroraga ciana ugathiururuka ugacoka gwaku waigua kana karakorora ukamenya niki waigua movement itaragutua comfortable ugathi ukarora twana tuturathie ku tondu twana tuingi ni tuthia gwikira tumauru tutagitwiga cioro-indi ugatufuata riu mangiona ni uramafuata na wendo maundu mau mokaga mathirite mokamenye ona ngucokia thutha hanini he handu tukugaga atiriri wagorata na ciana ici hihi no ukorwo ndigucongagiriria nikio tuiritu urona ni twahurumwe tumia the same tondu mwana ni agire wendo ndari na wendo wa mwana ni agire wendo nginya ri mwarimu no ni ona kairitu karamwira you look nice, you look nice, I love you, have a good day, have a good night, don't worry, sweet dreams. Maundu mau ni atiga kwirwo ni tutu mwire wewe Matron na nikio ndakwira atiriri ni ndametagirira murango-ini makiuma kuria ri magakora mami umetereire mami umendete mami uramera atiriri twendeni tufue nguo tufanye haraka turudi preps magithie toro ri ngama wish good night na nga make sure atiriri ni makoma ndahura round ciganona thaa thita ni ndauma ni ndahura round ciganona thaa inyanya ni ndauma ni ndahura koguo ri waganu ukuingirira ku Rucini mokira ri metha mbere mare mariri mahura hure ndomu yao ri ndumere have a good day maumagarie magithie thukuru otore umagaria kana gaku gakiuma mucii kai mutoi ati thukuru ni ya guthomwo ndomu ni mucii mukatoro tauga renge hau thukuru mathie guthoma matinde na arimu no magiuka ndomu moka mucii tondu moka toro makora mamitoro moke makora mami moke makome koguo moka mucii mere mamu wao mathina mere mamu wao maria maundu maria magerera mugie na ihinda ni hindi ciothe every single day dia magagira ndagika 15 turanie kwĩ nundu guthire muru ni challenge which kuna mtu mgonjwa kuna mtu askipwa ona fake sicknesses no ichukue kuo ino maskuru maitu ni fake so matone ni twanani marenda good fact tomorrow tampa ukisikia poa nagira mwathani my hands up na Rosini anakwira mimi niko sawa moko makwa mwathani ni marathime twana tureke tugakome utiri kindu kiega ta gutongorio ni Ngai na kuiga wira witu thiini wa Ngai na mahoya na hau niho bara ya Matron ni ndamihotanire koguo ri ni ndenda waririe muciari ucio hihi he hari rona mafirite muno mwarimu ucio arafirira mundu wothe wina ciana ici ri ni hai mangikorwo makifira okay kitobiririe na aciari kinyambiririe na aciari ona ni ndi muciari haria turafirira tufiragira atiriri ni watuma mwana waku cukuru we ni warikia ni wariha school fees ni wagurira mwana indo iria ciothe kubataraga no follow up ni wa mudambuko ni warikia you don't dufuatagirira Matron ona namba ya Matron ya thimu nduri ona nduri mwana waku ri kana ni athugumaga uriri umaripa school fees we ni warire school fees watigire Matron mwana na kinya nduri Matron muiru kana mutune nduri wa muona na nduri wa interact aciari fuata ciana cianyu mumenye niki mareka boarding schools na muno areri ao na nio Matrons nio manyina mao ria me masukuru twikai aratao na nigetha riri makamunagiriria makamwiragirira makamwira ha na tirathi wega mwana waku akirwara
ugikaigwa thimu ya mundu gwitwo head teacher Matron no ginya korwo tondu no waraire na mwana uriku no waraire na mwana ucio na wali mudimere atiriri corporal punishment ni anindirwo ni thirikari ona gutuika ndikiri athira biu ni onekaga haha na haria he ciana iria so stubborn tumai ndugu na matrons hey matrons gitio Matron to mutumio ugu ati mutumio ucio asa urogotirwo na hau Matron niwe ungikuinsaitira ciana ici ciguthikiririe kana acire itiga guthikiriria na itingi guthikiriria tondu Matron ni mundu very important thini wa thukuru no andu matimenyaga head teachers na andikia Matron mari hei wega na principals mari hei wega mahaikanya mukegega nigetha mahote kuruta wira wao na passion na Matrons ndimwire ma you are answerable to God and God alone tondu Ngai yakwihokera ciana nyingi muno na tivyo ciarite ni ciana ciene waneo wehokerwo tugatira ciana icio tari ciana ciaku utekurora na thutha uciende ta ciana ciaku nake Ngai uria wi iguru arora effort ire yothe urekira ari kuhinguragira mirango onawe ukaga gwitikia na ni ugakenerera ni wira muritu ni wira challenging no ni wira mwega tondu ni wira wa kurerera Ngai ciana nego therefore there's a lot of bullying in our schools how do you deal with it okay ciana kuri arimu I think to everybody ukona no kone matroni ni kwira mwana you have big eyes you big guys mwana ni araburu uri oke ciana ni iraburu mwalimu alive ciana na ciana iraburu matron okay bullying shiko thini wa masukuru na bullying si actually to ciana iraburu ciana like everybody is bullying who but bullying to gusoko hale kiambiriria bullying yukaga ndiki tondu kindu gitagwo self centeredness ni ndeyenda muno niki gituma Matron ere mwana ena maitho manene kana na maitho manini kana hana o then that is not a Matron. That is just a person mundu we hau kurakaria ndu kana kumi I don't know what kind of a person is Jorio kiuria ndoririo ni deputy what kind of a human being is that one ugio unegiretwo mwana umwende no coke umwire na maitho manene mwana ucio wa mbere ni wa motivate oh you're so dirty self esteem yake ni yathithe ni ndikoragwo na twana tutoe nginya gwithamba ni ndarehagirwo twana ta kuoka na ari ange ni maraigua kana kareretwo ni mwiritu wa wira kuma riria gaciarirwo kinya hindi no gatwara boarding school gatire kahura ngasifu na ni wareherwo kana kau wambe ugatira no ameiti kuma riria ciarirwo kinya hau athira form 1 na mami wao ni amurehe na ni athie na weri na ni gwira mwana ni maidi wakwa ni ndire maidi waku riu ni unyite kana kau ugatire tondu ri kahuragira o muthenya ri ugatire nukere tiri ngui huragwo ukakahurira ugikonagia hureyo na ni hureno na urori uria ndireka ugakamuro aniko ukonya thiko ici ya gatatu kehurire ni kana kau ge guturaga kuhite gitio kana kau ga guturaga kwendete ungimonia wewe Matron ungimonia huyu haje kufua nguo wewe ametoka wapi huyu muonyesheni wale niguo ciana iringi ikufua kana kaliko na huyu ni ho bullying yumaga bullying kuri alimu the same surprise kuma kuri alimu angikorwo mwana ni oka ena weakness fulani na wewe Matron warega kume identify tondu ni ndekaga oguo ingiarehirwo mwana wina weakness hetwa na ugirehirwo ni gathuguma goriri gatiga guthuguma oriri kana kaumenyeke na very low self esteem tondu riu uri ni karithekagirirwo ni turia tungi ni ndenda mahiaga example ndani ndameraga atia ai kususu kwa kitanda mimi nilisusu mpaka nikiwa form 4 ndio kamwera atirire unasusu kwa kitanda ai ni kawaida but what you need to do wagirwo ni gukira tene mbere ya ariaki ugethamba ukahura mashuka ukanika na ugathi na ngamera atirire in fact we na advantage uri gukira kaitha rimwe mbere ukarikia mbere yao makiuga ni metha wewe wikirathi ugithoma na itafika mahali imagine kana ka ugaga raise esteem yako ona
kwitwana twathugumaga uriri na kwi andu moimire fofo matari mamenya ng'ania ni athugumaga uriri tondu ndamatrainire ukira tene withambe uraguo ciaku thikirathi nawe uka make sure ni wera mwalimu uhera mwalimu atini ndina kana special ndirareheirwo koguo ri wona gageko kirathiri ndugatindike muno geri uria tuguteithania tugateithie nona hau bullying ni weheria tondu kana kaka gatikuhurwo tondu mwalimu ni amenya maita maingi tu bullying magalimu no matiui mwana rigero na mwana ndikungathia na rigi matikungathia ena gathina gakiandaraini ona horo wa bedwetting ri ni sangagira hi gukorwo mwana na stress kana ena child trauma agereire no we no kadurata kumunderstand ndio kana aciari akiona ni matiganire ena gi stress kiu nducio ni usangagira muno tondu wa mbere angikorwo haria ni okire athuguma uriri ndamenya ndaigua ndamu ni kurandunga mathugumo ndamuruma ona kono athugumaga bado ndakwa uri nginya athugumaga na understand akwo ndanyitagwo uria kwagirire mwana ucio ni agia na trauma na ciana icio itigaga guthuguma uriri reke ngumakie ngwire nona mwana uroka akaga kuonio ni kawaida na no uritiga na wagiro ni gukinya makinya maya na maya woka ndamuthinikania aingiragia guoya aigiria guoya ri guthuguma gutigutiga ni kuongereka gukuongerereka tondu aha ukore mweri ni thugumire uriri na ngugurwo ni Matron ni ngwikwa atia haria ningie gucungira agathuguma ringi tondu wiri wake ni waingiririe heho athie kirathi ni ho ngukwiraga akora mwalimu mwana ucio na stress egutindo guo ona githomo ndekuigwa mwalimu nake akakuga haria akakuga akarakara akahura mwana uriku riu bullying ikauma hau akoima hau ni ahurwo ni mwalimu ni oka kwi Matron ni athinikanio aria angi ni mamwira ni uratunungiria ndomu airitu kana nake niki gikugiria mwana ucio ona wigwe ne igera mwana ucio ona ndari hari eko riu no aja ni mundu uyu aja ina mundu mwireke ngwire na reke ngwire sandi na weekend research yaku wega aja ikoragwo na Matron ni ndakwira as an experienced person in this field ni alimu maugaga ciana ni citu kaundu kau aja ina Matron tondu Matron riria amukira mwana uyu niwe wamenya weaknesses ciothe cia mwana ucio uria gucikua ni kudetermine uria mwana ucio gusurvive thukuru iyo tondu mwalimu agakumenya kana amenye na njira iria tagirie tondu Matron no athie mwire atiriria ili tukikira kirokire igithugumaga uriri ili tukikirokire muciari wake ni so stubborn uguo no ria ndera mwalimu uguo niguo mwalimu amukua engithie kwe mwalimu na njira njega ndimwire teacher hebu tuketi ni kuna kitu na nataka kuongelelea juu ya mtoto fulani mtoto nililetewa akona hii shida na ninataka tusaidiane ukiona akona weakness kwa class tafadhali uniambie na mimi nikipata shida kwa dom takuja nikuambie ni mwanyita ndia na mwalimu ni mwamold mwana ucio ona ariki misaga guikara thukuru gukira mucii ningire na twana tumaga bucia tware ga guthi midterm ngamere inyuĩ ndina gwakwa ati matonsi tukae tu na wewe badala ya twende siku hizi tatu ila hapana niko na kwangu afadhali maybe twende kwangu lakini shule hapana tutaka niki tondu ciana icio ni waciamukirire na father ciari most of them were ciana cia scholarships ni ciana ciumite very hard backgrounds cikayo scholarship riu ni matirenda kuinuka kwao marenda twikare nao tondu ni marona wendo uria matari mondio kuma riria maciarirwo that is the bottom line and that is the Matron those are the Matrons we need in our country in our schools in our boarding schools nigetha aciari anxiety iria ina ciari agituma mwana wake boarding tuone kana ni guthira ati mwana akamenyaga mwana wakwe moko-ini mega riu ri tungihota ku ngai agituteithia ri tuhote gugitrain Matrons ri tumenderie idea citu ri magure ri mundu athie wira-ini na passion ri tamakaciari ni mekuhorera na ciana ni tu we are going to change our generation and impact the next one topic yu manjega muno na gwicira Matron we hau ni amithikiriria na he makinya maria gucenjia mwalimu we hau ni igwa ona muciari koguo ni twakena muno thank you ndu agutecerera gukomiriria cio tukenete muno may the Lord God bless you amen do you are parting shot do you have any maybe my parting shot is just to wish everybody a good life wish boarding schools maisha mega ciana citu itige gukwira boarding woi mai aciari mahorere matwara mwana
arimu mende ciana matrons matuike manyina niguo tuthondeke society nigetha generation iria turarehe riu ri ituike generation njega iyuritwo ni wendo tondu wendo you give what you have. Yes. Wona waheana wendo mundu ucio ngi ni kutabia tondu ni amukira no twaima na wendo tukuheana rumena marakara mathire society gakorwo indakaru riu gwendo heane namba yaku tondu ndona kioneki giaku haria kiri ni kwariria matron sana sana ugo matron we hau ri toya namba eno namba yako ya thimu ni 0716 rahari ugo namba yako ya thimu ni 0716 136 196 0716 136 196 nyitia Matron Virginia na nabeo na ni muguteithania tafarira yuma umiriria show ginya riu na muthenya ucio ngi we are out kayiga mwe ora umiriria yo kore kiaruge